Uliza DK pale basi. Ndaiga mbere ya kumwathani. Oh yes. Ndukone tawadiga bara taita ngure athina. Oh yes. Natembea kidogo kidogo. Napata naongea Kikuyu napata mwingine. Na ninapata msuri hata kukuliko. Na yanga. Yes. Yeah. Petit. Yeah. Yes. Itu ya kumuthirikia. Yes. Ana heleke we. Ndongeterera ugu ati ningi uge tuthie na wega. You have to put some words. I'm telling you. Yes. Some hurting words. Akaga kwera hata una ndefu ya kifua. Hauna nini? Hauna ndefu ya kifua. Hauna ndefu ya kifua. Utapata mwingine hapa yako na madefu ya kifua. Yes. Ndio ukiona. Rimo agitwara na atia. Mugatwara na uguo. Mugatwara na uguo. Igakorwo ri Messi. Tukaigwa ndigano yanyu ni Noise. Na Messi. Na Messi. With casualties. With casualties. Yeah, tunasikia iko namna hiyo. Yes. Rito giki atia. Gatuke mwirorere. Murata wakwa uzeketie muno. As we speak. Na adu niega. In the clamor ino ya gwikorwo ati andu ni magiakire ri. Wanyita andu ni mekire atia? Ni makire. Na ona no wende kuigua ugichomoka handu haku. Wanyita? Yes. No wende kuigua gikatia? Ugichomoka gwaku. Nerigite kugura handu. Ahagurite kahinda we. Na ahagura ri. Ageciria the best thing ri. Tondu ndari na haraka ri. Ni kwambiriria gwaka kamucie gake. Oguo kahora. Kahora. Atari na haraka. Tondu gukiri kundu andu ukoraga mundu akanyumba puku. No ri uyu ni kahora tondu ndari na haraka. Ndari na haraka. Aikambiriria gugeka no hari akagari. Akagoetereire one kana ni he kwagira. Na githiru kuona. Ni hari othiaga tana guku uguo gwitagwo Isinya. Ugakienderio kaburoti na kou. Waichoko aikoraga hena your neighbor we hau muikarage wika. Na yo aifu agakwira ati ugano wakite andu ni megwika atia? Ni meguka. Ni meguka. Na we ugecira wike atia? Ukambio kahora. Kahora. Tondu rakiona hi ona mbeca cia kugura broti kundu kungiri. Last year ri. Nyumba ikiwarika. No we na thitima ri. Mbe haraya. Wanyita? Na thitima. Na kindu gitagwo na mai. Me haraya to matire na mai ma tumetaga makanju. Matire. No na thitima igerete ki? Haraya. Akira mutumia yake atiriri. Riu ri katutangi kama thafu mana ihenya. Mahesabu ya haraka. Tugure kindu gitagwo sora. Tugathige ku kuria nyumba ni kirikite wega na ina karugi na hena neighbors ya gitatatu riu ninge nao makite mokite na magaka na riu ni settled na githu utiakambiriria kugia andu kabarabara gakumira na githu ndugukiona riu kugutakwo gwi settled tuko tuhana tubarabara tu thiru kuona akira mutumia reke twikire sora. That was last year. Yes. End of last year magikira sora. Maicoka fortunate riri hau rugongori makiriria na makirwo ni kurima mai mama ndovori makikegucia mai andu acio na githeri matiatuika settled. Yes. Na mucuri ri agikira family ona tutigukorwo na maundu maingi izwe no guthama tugwika atia? That was last year. Yes. Kindu mweri-ini atwa 10 hau uguo magikira tuindo twao wega kuma kuria Kasarani mariganitie na Wacira tatizo hau uguo gikira ngari magithama thaa ici turaria ri kwi mweri 15 ri mena thikũ 15 kuma macoka Kasarani ndiacoku ni tondu eo ni rongire yeo mathira maria mekumatira hota kuvumbiria wapere Kasarani ri banakunywa maji ya nini? Ya kanjo treated. Wajita? Yes, kore mairima. Kore ni mairima matiranyweka. Ne cube matiryweka gogu ari agura ngimutungi. Agora gake mutungi agega akahage kamacini-ini ciana ciake ri haria acitwarire thukuru ri bathi okire ku maita maigana mekiuga ti viable
etwaragire ciana ki tivaya mbu yes tike tivaya bo bathie tu mathabu ikiona acha mbeca icio urari hatiri cia transport ri kecikare tutigo cienda yes anyita we menyora ciana cirikaga atia cirikinyaga thukuru anyita yes kabia gwika mathabu nake ri kuma kuwa corporate to ndirenda kugweta ni kuri tondu gwakiendetio no aria makiendagia ri ginya goka tauni ri akiambiriria kuona nigetha akinye wega ri nyamu ino itagwo expressway ri yes niramuria kanyamu tondu ni kuma murorongo o kuria arauma expressway nireka atia niramuria mbeca niramuria mbia kai ni magicokete mena mutumia tondu marekire mathabu marona the expenses iria cie area yo ni nyingi gukira nginya gukombora ni nyingi nginya ki gukira gukombora now they are back yes and he was telling me that he needs to see me so that I can buy him one. Yes, welcome my friend, welcome. Tutigara wa gukombora ni gukigahukaEkuria twagurire migunda ciana no ciumiririo na nduthi tragedy mundu wothe wakaga ri na nikio process ya gwokereru woguo ri yes wakaga nigetha ukomeria process iyo ni tondu uramenya there is some comfort yes ukagia warikia kuingira gwaku hau ni hayo na niho tugaga atiriri ndurabatara gwikira tairo ndurabatara kuhura plaster weingira yes as long as nyumba ina dirizari ni ugwingira na murango ri ingira kukungi ni uririkagia ciana ina cio ikaibirio bara na nduthi riri otari kuo ndũngĩtuĩka twauma ruo-inĩ rwa mũkomboro wathiĩ ruo rũngĩ very deep gwaku ũgũrage maĩ o kĩrĩa maĩ makũnyua na kũrĩa ũraikaraga ũratahagia tapu-inĩ no menya nĩwamenya macio macumbĩ kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩiguĩte ndĩngĩruga namo ndĩngĩruga haya harĩa wakombora ngasi ĩngĩthira gutire mundu wa ngasi angĩkũrehera aca nĩ ũthiĩ ũgethe rĩu nĩ umĩre ũgethe rĩu ĩngĩthira ũtukũ no nĩ mũgaikara ũguo mũkarara ũguo na kasarani ũhũraga nginya thaa thita cia ũtukũ gwĩtia ngasi ũria mũthoni ndũngĩrarĩra ningĩ gwe kũndũ kũingĩ ona kũngĩtuĩka piũ nĩ kũingĩ nĩ ũgũthiĩ kũmwe no ũgũre nyama hĩu ũkũrĩa nyama hĩu rĩu ũikarĩte ta nyamũ onani no kononi rĩ rĩngĩ no kũmwĩra ũguo ũrekire nĩguo kũragereire no he's back yes 15 days old yes Ekekwire ono mage wako befadi ndũngĩũmĩrĩria tuĩke atĩ ũromĩrĩria kwa mũkomboro ũkagĩa ruo rũu ruothe rwa kuga atĩ ũgwaka kahora no naho rĩ ũcoke ũthame ningĩ ũthiĩ ũkore mathĩna nĩ maingĩ gũkĩra kũrĩa ũrakomborete ho nĩ agateithĩka mũico thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno na rĩu onake nĩ amenyete kĩrĩa tũikaraga nyũmba ciake cia mũkomboro nĩ kũrĩa twagũririo na ithuĩ mũthuri kũriganĩtie na rũĩ ndũngĩaka kana gwaka kũu no ũgĩake no ona waka mũikarĩre gũikara naguo nĩ mũru gũkĩra kũrĩa ũrakomborete Roy, ekekwire no nginya it's good sometimes even to ask tondu rĩngĩ ũratengera nĩ tondu rĩngĩ atĩ arataku nĩmakĩte na ũrĩa mũkomboro-inĩ nĩ ũrenda kuma mũkomboro-inĩ onawe nĩ ũrenda kuma mũkomboro-inĩ maiguage wĩ handũ wĩkaga atĩa atĩ wĩtaga haku ũcomokaga rĩu kũu maybe probably in another 10 years nĩguo ũgacoka na hĩndĩ ũgĩcoka rĩ ũkaigua kũmomora nyũmba ĩyo yaku tondũ gakoraga ũrĩa wamĩakĩte hingo ĩyo rĩ mastairo marĩa anake arĩa makĩte kũu namo rĩ mutumia wangu agakwĩraga gũkũ atufiti hapa we don't fit to be in this neighborhood nĩ kĩrĩa ũgakora kũu na macoke magwĩkĩrĩre kambũro yaku mĩrabara kũu ũraimĩragia ciana ciaku na nduthi kwaura ngari ĩkaremerera nyũmba ona gwekinya thaa igĩrĩ ũtakinyĩte mũtumia agakũragia cereirwo tondũ ena kĩndũ aigua nja mũrĩ atatũ
Mugakora mwira gani itora riri thank you Bwana Chairman, thank you for giving me this chance to address this neighborhood. Yes. Ile kitu ningependa kusema ni kwamba sisi we are the veterans here. We are the people who came. In fact, when I came, there was only Wagathogo there, and he later sold. And there was Mr. Kemani there. Yes. He's still there. Yes. And I'm also here. When we came here, let me just give a little story about this place. Yes. Araka matire na ko maga ngoria ri wokita guko gwika oka gwika guko ukimeraga atoimiragia ciana na nduthi gwate na toro gutiari bara kidoga no iriku ciora ya nduthi Tenera gene ya Chairman Simon